Gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni hwaine wa umuthe hwaine mwega hwaine wa kirathimo wa tariki 10 mweri no wa mugwanja kana wa gathano mwaka no 2023 Sheburi nehe mwihoko wakwa ati withayo hari hothe uratomukira ukire hwaine wa umuthi na ati hari ukira ati na kimandaya atire na kanae gutire na cuma ndotu na koguko tukoiga no thumbi na ruhuho thiini wa tafarra ya ditimura no guku gwa Kameme TV tukiarira ndereti na muno makiria tukimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere na kwigariura tukimurika cigie mirurungano ire koretwo igithie na mbere na uria uteti urathie na mbere na gugicenjia uguo niguo maundu maikarite ni ndeto yo niyo tugukorwo tugithie na mbere kana niyo tugukorwo tugikimimurika hwaine wa umuthi na wega kunengereria kanyana nigetha ukorwo kiaraniria na ithuĩ ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya Mutaimeri Maathani ndo mwangi nake Maina ni awa kuma kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a ngonyite ugeni thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndumiriri nini ni igire mwenyanya igire na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira na gwitama na mĩario ugakimenya tigo gitema na ruhio. Ndina mwashimi wa mweje na ni kuma kore ni gukwe na Nairobi Embakasi ni tugukorwo tugigicira na thuri una kiama kia Jubilee karibu sana na nigitikiria nikia muheshimi wa ndagitari Mugo kuma kore Mathioya na ndamuona koguo ndagika itari soho tugukorwo tukinyitanira nake na twina wakiri hari Lifathi wa kana gicuka wa Lifathi na no mutati na no wakiri ndimenyaga niki ateti mawakiri maingi ni maingagirira siasa no ndeto gwiciara nitugukorwo tukigeria nayo tondu na mwecibi wa onake haha ni wakiri ngombe guku nengereria mwaro na nigetha ukorwo ugikigeithia mwirore-ini ugitwirore Embakasi kuhana no mbere nene twambe tuigue miario ya uria gwatinda umuthi Nairobi tuigue uria gwatinda umuthi Nairobi na nigetha thutha ucio tuingire thiini wa kwaraniria na aheshimiwa. Tumesema Wakenya wana sababu, pili Wakenya wana nia, tatu Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko hali ya maisha yao, sivyo? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili tulimwambia mambo ya sava. Tatu mambo ya IBC. Nne mambo ya vyama, kununua wabunge wetu na ma MCAs mpaka ikome sawa. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Tumesema Wakenya wana sababu, pili Wakenya wana nia, tatu Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko hali ya maisha yao, sivyo? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili tulimwambia mambo ya sava. Oh yes, ugu niguo gwatinda Raila Odinga uma guku mucii wa Nairobi na nitugukorwo tukiaririria uria kwambiriirie na uria maundu macio mothe makorwo magithie na mbere na rivoti yo waigua kiuga uhoro wigie badia nitugukorwo tukiaririria maundu macio mothe no mbere nene mweshimiwa karibu sana. Ndigocokeria ngatho muno Maina kunjita. Thank you. Na geithia andu a Embakasi West nigumerete nikuo ndatinda umuthi ngiurura na nigumerete niguka guku riu Nairobi ikihana uguo muona na twina mathina maingi muno thiini wa bururi uyu witu muno guku Nairobi nginya kuria gwakwa Embakasi West na no nginya twari uhoro uria kuhiana na andu aitu ni ahutu na ni arakaru
Ongiona muthenya wa umuthi Raila Odinga aingira Nairobi athire na matatu ona gutire mundu ekwirite ona ndanatinda akira mbunge athire o taoni aingira no akiona kirindi kiumire ku tondu mundu ndagakiuge ni andu mabangirwo aya aca ni ithuĩ tũbangaga na tutinabanga tumonire o kũu na ithuĩ twakiuga ona akereke athiarie na andu ũguo aigwe rĩkĩ andu marenda atĩa na ngwĩciria harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte rĩ nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno tũrabatara atongoria aitũ ithuĩ arĩa twathurirwo tũthikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa watũthurire tondũ rĩmwe nĩ tũrona ta atongoria marathikĩrĩria thirikari mũno kana mũnene wa bũrũri atongoria rĩu arĩa mathurĩtwo ithuĩ tũrĩ athure mũno ithuĩ ambunge tondũ ithuĩ tũthurĩtwo nĩ mũingĩ o ũrĩa mũnene athurĩtwo nĩ mũingĩ rĩu niĩ mũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo gũthikĩrĩria nĩ mũingĩ nĩ andũ arĩa maheire kura no nĩ tũrona mũno ta tũrona atongoria nĩ marathikĩrĩria thirikari makariganĩrwo nĩ andũ arĩa mathurire ambunge mathiĩ kũrĩa bunge nĩgetha mahote gũtindĩka maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda. Koguo no ahũra mũkonde maũndũ marĩa Raila Odinga arakorwo agĩtwarithia na mbere nĩmo marĩ thĩinĩ wa ground. Nĩmo marĩ thĩinĩ wa ground. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa ground kuma hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill kana yakĩhĩtũkirio nĩwe niĩ ndakĩrĩ wa gũgĩbinga ndaikirie no na mũno rĩ twaria ũhoro wa finance bill rĩmwe andũ monaga ta twabingire yothe nĩ wega tũmenyithie andũ atĩ ona ithuĩ thĩinĩ wa Azimio kwĩ handũ rĩrĩa gwakinyire kĩndũ gĩtagwo committee stage mũhĩtũkagia bill clause by clause gwĩ kũmwe tuonaga haha nĩ meka wega nĩ macenjia amendment nĩ marathikĩrĩirie mũingĩ nĩrarikana rĩrĩa twĩragwo njuĩrĩ nĩ irĩrĩhagio nga 5% withholding tax andũ arĩa content mathi mathondeka indo ciao makari nĩ macenjirie indo icio imwe koguo no maũndũ mamwe matigirwo harĩa housing ĩno VAT ya maguta hena excise duty ciokire hau makĩheria ingĩ cia helicopter rĩu helicopter icirĩũkaga ũguo maũndũ mau nĩmo twatigirwo twĩna thĩna namo na nĩmo twamenyaga tondũ rĩu nĩrona maguta harĩa makinyĩte mũtu mũrauga wa 150 mainama ndwara nduka ĩyo ũnyonie nĩ woyo ngũgũra mĩtungiri ĩmwe hau ũnyonie nĩ woyo mũtu wa 150 niĩ njire wethete biũ kũrĩa Bakasi na ndũkanjĩre wena gũkũ njĩre nĩ mũndũ nĩ agũkiuma agĩre mũtu na kũrĩa tokorwo Murang'a kwĩna guo Mheshimiwa karibu sana na noigua mateta atĩ marĩa marĩ kuo no ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gwatinda na rĩngĩ andũ maroria ĩkaĩ kũrathia ĩkaĩ gũkũnyitana Mheshimiwa thengio mũno Maina Kĩhumo na nĩ kũnjĩta nditumũrano na my friend haha bwana Mwenje maithe ona Mwenje wa Murang'a akore waitanga nĩ gĩkũyũ kĩa ngwacĩ kĩrĩa gĩũkaga gĩgathamĩra gũkũ Nairobi mathioya gũtirĩ na ũru nderagwo ithe ikaria mathioya no thũmbĩ na huho rĩu nĩ kurĩte andũ nĩ mahandĩte koguo kwĩna matharũ ona mbembe cia kwĩgũkũra mĩtungo kwĩna mboco na nĩ ũĩ tũrarĩ Kericho kwarĩrĩria ũhoro wa macani na deputy president Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ manifesto ya Kenya Kwanza ĩmwe nĩ ya gwĩkĩra pesa mfukoni na nĩ agriculture is the backbone of this economy na turonire the only way tũngĩhota gwĩkĩra andũ pesa mfukoni especially kũrĩa gwitũ mashinani ta kũrĩa mathioya 60% kana gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikaria mathioya nĩ marĩ mĩgũnda ya macani koguo twende twambe tũthondeke macani twĩke reforms KTDA twĩke reforms Kenya Tea Growers Association twĩke reforms brokers yangĩ metagwo East Africa Tea Trade Associations na tunyihie garama nginya ya thitima twĩna plan ĩyo tondũ no you can imagine thitima citekaga 30% cost ya kuharĩria macani nĩguo magĩthiĩ na nja koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũrageria gwĩka ta thirikari nĩguo kuhakikisha Wanjiko nĩ agĩa na ciringi mũhuko koguo kũrĩa gũtirĩ na ũru arĩmi ndĩramerire mũndũ wĩna macani make athondeke mũndũ wĩna kahũa gake athondeke ona mũndũ wĩna iria rĩake athondeke ona mũndũ wĩna makandamia make athondeke ona mũndũ wĩna makorobia make athondeke tondũ indo icio nĩ cikwagĩra within no time mbeca cicokere mũfukoni na kwagira ũguo ndĩ na irio icio ciambia gũka gũkũ Nairobi na andũ Nairobi nĩ magũtiga kũhũta na gwĩciria ona bei nĩ gũikũrũka gũkũ Embakasi West kwa Mwenje na Nairobi Raila Odinga atinda mũthenya o Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ na nona thimĩario akorwo agĩtwarithia na mbere auma na kĩrĩndĩ kĩrĩa akorirwo Mwenje aroiga nĩ andũ meyume gũtiatigwo atĩ
tigwetho ni gukamokire maigwa Raila Odinga muci wa Nairobi na ni arateta ni tondu wa kindu gigwitwo cost of living na aroiga ati thirikari ni ambadia no nginya tuyuria atiriri Raila Odinga atinda Nairobi William Ruto atinda ku William Ruto ndari guku bururi-ini arari Comoros Island kuthikogeria ku expand thoko ya East Africa East Africa community niguo tukorwo na thoko nene muno makiria Kenya because Kenyans we are very entrepreneurial ithu tujenda kuyo ciungo nitwendete kwirutira wira muno makiria na thoko ingineneha ati mu Kenya no athie Uganda atari na visa no athie Congo DRC no athie South Sudan no athie Somali ne ko admit no athie Tanzania no athie Burundi no athie Rwanda na ruru tu arathiete ku andu metagwo Comoros Island na no athie kinya Comoros Island ku niko tukuruta thoko na ku niko akenya makona mawira koguo no nginya twiyurie ona tugika maundu maya maothe William Ruto atinda ku na arari kundu gwetagwo Congo iria Congo Brazzaville na ara negotiate ati Kenyans makwambiria guthii kinya Congo Brazzaville matari visa free tore tuthia South Africa so no nginya turore ona Raila Odinga atinda na mishemanio ona William Ruto atinda ku na no the president ni ara advocate kindu gwetagwo Pan African Payment Settlement Scheme ati ugitwika ati tukigura indo kuma Uganda cigioka Kenya turagura na dollar so we have to eliminate this dollar now these are some of the things ukiona president agithiuruka na maundu mane mo makwambiriria kunyihia ati this over reliance ya dollar ati iwe dollar ni athi 150 160 dollar between Kenya mo Kenya na mo Uganda magitrade kana between a Kenyan na Nigerian or between intra-Africa trade dollar irokira ku so we are pushing is a long journey but we are almost getting there wakiri kwero watia bwana kihumo ndake na muno nani ni gukorwo unjitite haha no riu ndirakiria ta mu Kenya wa kawaida to di na privilege ya kuoda ibunge koguo ndiraria ta mundu wa kawaida no njoke ngiuge ona ni kuria nyuma tikuru no ndakihitukira kuria mu Kenya wa kawaida araikara na ndukubatara thomithio kana gutindo gitaririo uria kuhana maitho maku ni maiganu ma ukuonia uria kuhana ni nyuma handu hena supermarket na ndamikora ikoretwo ina andu atandatu akwendia no ndakora counter ni igiri icio ingi ni njikire kamunyoro ga gwika atia koguo ona riria tukwaria ta atongoria na andu opinion leaders thini wa bururi wa Kenya tugatigaga kugemereria tondu reke twaragie maundu uria mahana tondu uma wa muturire niguo ungituguna tukoigaga hena irima handu ha gutiga tugigira tunyeki ati kuhenia andu hatiri irima na no ukugwa handu hariku njoke njuge nderorera bururi urio hana ni wega kuga ati haro ti njega na mutongoria mwega ni uria ugeragia kuhoreria haro thini wa bururi wake Jomo Kenya hatari kuona gwiciria aria ko ni makiiguire akiuga ati handu ho munengere mundu umwe marwe nake kabo mune miruthi mugwanja koguo ugerie kweherera haro ya mu Kenya no uri ungi na ta president we ni symbol ya national unity thini wa bururi wa Kenya tondu katiba na niguo kiugite ati we ni symbol of national unity riria tukuona ta andu a kawaida kwina mugayanyiko ati ucio arari uguo no cio ngiarari uguo tutingenda ona guthikiriria uhoro wa Comoros urenda kuga Raila ni ambikite bara na thirikari kana ndiroiga kwina ucio ni undu wa kawaida tondu riria kuona atongoria matekuhota guikara thi makuinanira njungwa makahuranagira githuri ona ungitira ugithie Comoros mundu eragwo ambiriria Jerusalem kuu niko gwiki ungithi kuhoreria kundu gwitugwo Sudan na gwaku harondu uraiguithania na andu aku gwiciria no ta bwana kihumo utinde gutwira uria wetha wi mwega no gwaku nyumba ni haro iku ni haro ikua reke tuge Raila ni ndemuonete na ni ngoretwo ngirumirira muthiire na mukinyukiria wa Raila totinde anjia ukinyukia ni tukurikana itinite turire andu matetire muno horo wa thirikari ya kuigioterwo ni arugamire na akiuga ucio ni undu utagio no ko wikuo 1992 ni ukurikana hende matiba na kiriria mohagwo nake ugiuka tu 2002 ni ukurikana no oigaga Kibaki tosha koguo ni wega kwira atongoria na muno makiria kuma Mount Kenya
matige kwihithaga thiini wa ritwa Raila muimbure mathina maria me mautikinya to ne maingi na tuge ona Raila ti individual na wathi ukimwona kuria thiini wa street ti individual ne mathina maria makuite ki makuite mukenya ena motondo mwitikio wa mukenya ugana mundu akiumira tari no challenge nginya muheshimiwa kana nie tumire rucio na ngari woneka mundu gwikate tondu beliefs ciaku nicio itumaga andu makuguciririe na ti wega kuira nguraro kwira nguraro ni kuimbirwo kaundu tagakorwo na gakithugunda Kenya gakuganga mukenya mututha huria ni kaundu karitu muno tungiruta na andu megwitwo Arab Springs haro ire aturutire nginya atongoria aria kuigwa metagwo wa Egypt ni mundu umwe street vendor warugamire akiuria street vendor akiuria thina witu ni uriku thiini wa bururi wa Egypt kiugo kiu gika no gumaje gucokaniria thina witu ni corruption no rega kunina corruption ni na kaundu kau urona niko gatumire nginya Mubarak majie ku meherio koguo kaundu gakuaga ati ni Raila tutige gwetaga na itheru tukaroraga details andu akwaragia uhoro wa messenger twarie message ire ekitete thiini wake nigetha tuko tukinina thiini wa maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya na kamutugo kau kaithuita ithuĩ atongoria thiini wa Mount Kenya gakugaga ati Raila ungenda kura ukaingira kwi wanje gucambiriria ki reke tweherere maundu mau tondu no matutũrĩtio kombo-inĩ tugwarie uhoro wa mathina ma Kenya niki Raila aroiga atia muthenya wa umuthi tutige kuga ati macindano mau kuu no ta kuongerera maguta matawa thiini wa mwaki ukigeria kuhoria Mheshimiwa noiga na wakiri noiga araiga kuira nguraro ni kuimbiru no ningi ni kuri makoretwo makiuga na ngome enanaga ni guthinjirwo na rĩngĩ mũkoiga mũndũ ũyũ nĩ athĩnjĩirwo maita maingĩ mũno na nĩkĩo nĩ agĩire na ũrugarĩ mũnene nĩkĩo aroneka taragagia bũrũri kana na aroneka tarĩ kwagagia arenda kwagagia thirikari na gwatuĩka arageria kũrehe ihĩngĩca na nĩgetha thirikari ĩkarute wĩra ũndũ wa mbere rĩ thirikari nĩ yathurirwo na twĩ na mũthamaki wa bũrũri president na nĩ William Ruto na thirikari ndĩngĩtũra yugaga atĩ mũndũ ũyũ ũmwe rĩ nĩ ũragiria matikarute wĩra ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Raila Odinga nĩ aiga indo iria inya cimũgiaga atĩ thogora wa indo maisha cost of living ũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ wa sava wa gatatũ nĩ ũrĩa IBC ũgĩbangwo na kana nĩ ũhoro wa political parties ithuĩ ta andũ a Jubilee rĩ ndwĩ kĩama gitũ twanyaga ta tũratunywo no mũthĩ ndi ũrĩa gũthire rĩ nĩ tũtunyirwo kĩama rĩu nĩ kĩroyo andũ aya maroya kĩama rĩ maragĩtwara mwena wa UDA twakiuga rĩu rĩ kaũtangĩoya mũndũ ũyũ wenda werĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ ndagĩthiĩ tondũ UDA kĩrĩ kĩama na kĩna andũ rĩu no nginya ũrute kĩama gĩkĩ ũthiĩ nakĩo mau nĩmo maũndũ marĩa Raila atũraga aragĩria na nĩ twathondekire ũndũ wĩtagwo bipartisan koguo kwĩna mbunge mũgwanja mwena ũyũ mũgwanja mwena ũrĩa ũngĩ na marĩ macirĩre ũhoro ũcio na nĩ twakinyire handũ ta rĩu mwena wa Azimio na no ngwire twaikarire na mbunge acio Otinde Amolo arĩ chairman mũria rĩu handũ haha we ũrona atĩa na Azimio yahete andũ acio mũgwanja mathiĩ macire na ũrĩa makuona nĩguo wega rĩ maũka matwĩre haha ũrĩa tũrona rĩ no tũnyitire thirikari haha na haha rĩ twĩke atĩ tũrege macokire makiuga haha nĩ mathatũrate gũtirĩ ũndũ haha twaikaraga mũcemanio andũ magacira arĩa thirikari makoima magathiĩ makahũra ngathimũ gwatuĩka hĩhĩ tũtigũthiĩ ũguo hwaĩ-inĩ ũtukũ rĩ thimũ ingĩ ikahũrwo kero tikirai tucoke twaranĩrie eno bipartisan yathi ũguo mĩeri ĩrĩ anga ona ngwĩciria nĩ mweri wa gatatũ nĩ gũte nĩ ithako rĩu akinyire andũ kĩũria Otinde Amolo rĩu mũrona atĩa mwena Sifuna nĩ yanjĩrire we mwenje rĩu ũkaikarĩre haha niĩ ũyũ wĩra ndikũruta nĩ wa wana ũyũ gwatirĩ bata njikarae na mũndũ na gũtirĩ tutirahota kwaria maundu maria no ra frustrate mĩario ĩno kana no ũrageria kũhotomia mĩario ĩno mĩario ĩno rĩ thirikari mũndũ ũrĩa wĩna thirikari nĩ William Ruto
Kenya Kwanza niwe thirikari-inĩ ta opposition twageragia kuga atiriri ohoro uyu wa ciama ri akorwo ni urenda kuoya tariu ta kiama kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee nikio kiari na thina muno ndwe mbunge aimite agathie akauga we ni atua ni eguthie mwena wa thirikari ri ndo mugiria na kiama kienda gwika uria gigwika ri disciplinary na maundu mayo atire thina no ha Jubilee tona hena thina twathi ohoro wa thogora ri mutu andu matura maigite mutu ni uikuruke na mutu ugeikuruka ukireho nginya ciringi 158 no ningi ni ucokete ugathie wambatite nie ndirakwira thie ujethere handu arendio mutu wa nginyi ona wa 90 magana mere gwa kwemba Kasiwes utiri subsidies cikieherio na wetweka tweheria subsidies ri ni tukurehe uhoro wa fertilizer na thutha wa mwaka umwe ri na ni ndirikana kuri ndi moigete bible maikroki oguo bibilia mutu uikrokete wakiuga ate uhoro wa VAT gwikira VAT thiini wa maguta niyo iratuma maguta mambate na hindi yo twekirite 8% VAT maundu maya mothe ni mararagia haria thiini riria muraria haha ri kuria kwina finance bill thondekirwo maundu maya mo wagire gukorwo mukiariria haria maria kuria riu guti mundu arathikiririo rio na hau ni huthina nikio wona Raila Odinga haria ri mana manie no ngwire gutire thirikari ati arenda ati ndikarute wira ona ithuĩ nĩ atwĩrĩte thirikari no nginya ĩrutĩre andũ wĩra no ĩno thirikari ĩrahinyĩrĩria andũ na gũtirĩ mũndũ ũraria na wathiĩ kũrĩa bunge twathire bunge tũkĩgeria kwaria ndaigua wakiria kiuga haha atĩ ti mũmbunge kũrĩa bunge gũtirĩ akorwo gwĩ kũndũ gũtarĩ democracy nĩ bunge ĩyo gũtirĩ democracy kũu nĩ gũtematha rĩu tũrona rĩrĩ rĩu Raila tũramwĩra nĩ twaremwo kaba rĩrĩ we ũrona atĩa rĩu reke tũcoke arĩ mũingĩ aya na ndĩrenda tũgĩtwĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha mheshimiwa agano guo makiugaga tondu nake Raila Odinga uga ati kuria ni kugura andu magurirwo na no igwa nake mheshimiwa mwenjeru ga utire democracy kuria then mwihoko wa Wanjiku ukiri kurio tugukorwo tugikiria na nigetha tugicokereria kwina thairi ni milioni cigana umuthe ndaigua Raila Odinga akiuga horo wigi thairi milioni 15 na nigetha mundu gwitwo William Ruto akorwo agikihagurwo iyo ni ndeto ria tugukorwo tugigicoka nayo na nigetha tukuthie na mbere na gugicira na kwaraniria na kwendana tiko twecira ndugathie kurayo Orerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Remboka!
Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tukĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Oh yes, thank you muno makiria ndrona no muthite na mbere na ukirandiria na ithuĩ na tugakorania ni kwendana no tigugitua cira tugithie na mbere na gugiteretanga thĩinĩ wa tabarĩra ya Ditibrano turamurika ũrĩa bũrũri athie na mbere na kwĩgariũra twari na mũrũrũngano kana mĩrũrũngano mũthenya wa Friday wa Sabasaba mĩrũrũngano ya tũraigua no ĩgũthie na mbere nĩ ĩndĩ twĩngira tũgũkorwo tũgĩthie na mbere na gũkĩarĩrĩria tukorwo tũkĩũrania bũrũri ũyũ werekeire ko na tũgĩcokereria Mheshimiwa Mugo gũtirĩ na democracy na Raila Odinga roiga thirikari ĩno ndĩrĩ ho harari aya na kwĩna mũtaratara wa kũngania thaĩri milioni 15 urona Raila tarĩki arenda ũndũ wa mbere the privilege gũikara gatagatĩ wa akiri akiri ĩrĩ from my left and right na nĩ moĩ katiba itũ ona ũngĩoya signature cigana that is not a ground to remove the president na nĩ moĩ watho uria president eheragio through parliament egathie senate all these things mental incapacity kana violation of the constitution and so forth na gwiciria uhoro wa signature no kwendia guoya no marahura nani tondu mbere last kiria hindi no ya Sabasaba augite 10 milioni 10 umuthi okira na milioni 15 Nejo next week yoko ni agathie maandamano kana ni wiki no ndiye kana Wednesday ara gukauga milioni 20 na no signature icio tariu kwa signature icio ni ndo hinya muno Maina Kihumo ari kana hindi amageretie kwa last time ciacoragwo nginya mburi imwe cigacorwo ngũrwe ingĩ cigacorwo thegere na njege na maũndũ macio make mothe koguo rĩu no nĩtwagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ ona signature icio ciũĩ no ra verify so ni ũrĩa ingĩũria na niĩ na bwana mwenje haha nĩtũkoretwo tũkĩdebate ũhoro wa gũthondeka kĩrĩa office of the opposition leader through parliament na nĩtwahĩtũkirie nyamũ ĩyo that is it motion or bill na twahĩtũkia ngwĩciria kĩrĩ is it the house business committee kana JLAC magerie kũmĩ fine tune nĩguo Raila Odinga akorwo na proper address na ti Raila Odinga even the future opposition leader whoever the person will be ago na proper address nĩguo nginya tũkona kĩndũ gĩtagwo shadow cabinet tariu kwĩna finance bill yokire ya 2023 turendaga na nĩũraririkana baba kĩambĩrĩria ya mbere augire atĩ nĩ akũheana alternative finance bill nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamĩona no twende atĩ budget Njũgũna Ndung'u Professor Njũgũna Ndung'u mũthuri wa kũrĩa Kandara agĩthoma budget ya Kenya Kwanza kana ya thirikari no twende the shadow minister kana the shadow cabinet secretary agathoma the alternative budget kana watu ikati thirikari nĩyo kana finance act 2023 mũndũ ũrĩa shadow to the government na kiago kana finance act 2023 then Kenyans can engage in a very meaningful discussion, an intellectual discussion to compare and contrast aya maraugo tutiga kama ũndũ haphazard no tũgerie ũhoro wa democracy Mheshimiwa Honorable Mwenje nioi twathie kũrĩa bunge tuthiaga tũgaikia kura na mama aya andũ makorwo marĩ kĩndũ 150 hakuhĩ 160 no arĩa maikirie kura mũthenya ũcio marĩ anga 85 nuthu ndĩaikirie tuthiĩ kũrĩa marĩ Wana Mheshimiwa Mwenje agĩtheka tuthiĩ kũrĩa marĩ no arora ithuĩ tũkĩmaco numbers gwitũ twathakagĩra 200 magana merĩ matwendi twathiĩ thĩ mũno 195 so no twende at least
ona okorwo ni marero ni kuratuika ati gutie democracy we should see some effort no hede hatari na effort ukona ati ginya some of the members matiraikia kura then that becomes a problem na no kore kuna tukare kugurwo maguragwo na nigetha matigoke guikia kura I don't know no how digiuga ati kuhoro akugura kana kwa kugurwo no bwana mwenje no akwire ndigwiciria ni kuri andu maguragwo kuria bunge tuikagia na conscience na base na mirengo tari ithu tugethura Finance Act 2023 twabire tugethie State House PG parliamentary group meeting tugitaririo advantages na disadvantages na tugiikara thi tukirwo twathurwo ha guthio na ha guthio and that is why we supported it unanimously tari ogra manifesto ya Azimio la Umoja they had the housing levy and it was at 1.5%. Na kwa hethina muno tukigona ithui oyo yari Azimio na ithu tukumitwara 1.5%. But simply because they are not in government. They are playing their role as opposition. Na juge umothe gwiciria Raila Odinga ni kire kindu kiega. Athie tauni ariria andu gutagwikio mahiga. Na biashara cia andu itakuhingwo. That is what we want. Ati onagika maandamano na maundu maria mangi nie nae maina kihumo kana mundu uri ungi utari wa opposition urenda guthira na mbere kuruta wira akare kwarute wira eni wakiri na mheshimiwa ni kuroki gweta uhoro wigie woi wa thairici Raila Odinga arakorwo akiaria uhoro wa cio milioni 15 yari milioni 10 ni minyonyo kana niki kirathie na mbere ni runda ta hena seriousness ya kana no njira ya guthirukia andu tambira na mutaratara ni uri bwana kihumo no wega kuga katiba ya Kenya ni itikiritie mundu ku express either agikugathiriria kana akiuga ndarakenio ni uri ureka iyo ni imwe ya njira iria thirikari mundu gwitwo Raila Odinga areka tondu ungirora uria kuhana so far gutire na mugambo thiini wa bunge ni nyite mateka ndiri undu ingihota gwika na tutingimoria tondu nigo kubatara andu mekuruga makoiga uma wake uri uhana no ungirora uria kuhana bunge ni nyite mateka gutire undu ona umwe ingikararia thirikari ni ndiraigua ni njiguite parliamentarians maigana ona na ti umwe ni ingi maroiga ni ithue thirikari aretaraniria na muheshimiwa Ruto akoiga ithue thirikari ni ariganirwo ati we ni munyabara wa Mukenya ni wagirirwo ni gukorwo agikinyithia bwana Ruto ikinya gwa ikinya haha ndurendona Wanjiku na rendo Wanjiku arendo Wanjiku na rendo no riu atuikite ati meguikara karumu kamwe na no ri ararora koguo ukona iyo ni outlet imwe yagirwo ni ku encourage so far ya nginya kuya thairi ni kuga ati ndurakenio ni uhoro ucio na gwikindo tugaga he watho mwandike na he maundu tutiikaga maundu mothe maria me thiini wa watho ati ukoyaga orucini ukoya katiba ingiruga nyamu ino katiba roiga murugire ugwikwa ate mbuti maundu mothe makao thiini wa katiba tuikaga ucio ni umwe wa maundu maria metikirie ni watho na ta umundu uhoro wa gukorwo mukioya thairi cia kuga mutirakenio ni undu uriku cia kuga mutirakenio ni undu ucio na thaini ingioyo cio cia Kenyans genuinely cia Kenyans acio riu raigua milioni 15 ni kuonania andu more than half ya Kenyan voters matirenda thirikari iria ikuo na koguo no magie na ground ya kuga iyo ti legitimate tondu ni ukuririkana gwi thirikari cingagira gitiini irigari no ikanje kuruta wira rigari iyo kona ono ile thirikari atagereire katiba no aingira thirikari ni aje kuruta wira rigari iyo ni kurumira watho wa bururi kuri unge wingagira watho gitiini rigari akajia gwika maundu irigo koguo uhoro wa guceka thirikari no nginya kuri constant na ungirona mabururi maria mathiu na mbere ni ati uthii wa na mbere ni uro andu acio ni mahota guceka munene wao makamwira haha ni urahitia haha ndurahe ucio ni key ya democracy ati mena kio mena uhoti wa kwira mutongoria wa tutirakwenda hingo ciothe umuthe na rucio matari kurio matari gutumirwo thigari iyo niyo githimi kiria kinene kia democracy to guikia kura democracy ndethiraga ati guikia kura ithia na mbere nginya continuously nginya riria tau twi haha uguo democracy no to exercise ya na njira ya kwira thirikari na hecimu itu inukai ni mwatunogia koguo signature ciekuo
nĩ genuine na matige kuira uguo tukugite hau mbere nguraro moimirira maugwirire no kwanjiririe kaundu gatari official takau ga street vendor wa Arab Springs woneka kite atia onego koguo ti nyamu iroyo just for the sake of it na andu matige kuonaga Raila in a simple way ati ni giti arenda giti kiu no ngimunengera umuthi mutu ndunagwa ono ngimunengera na waitino itina gwaku nituroge Kenya ina waida we tutie kugaga ati ni andu eri maretha giti turarora muturire na wagiriru wa muikarire wa Mukenya gutie kumakania mwena uri ari koguo no njuge signature icio ciroyo ni njega muno cia kuonania ona aria marakiwa thirikari ni njega ni magena nacio ni magena njirenge ya gwika atia ya gukioa muheshimiwa magena na parallel ke doruga ni magena parallel cia kuga ni mwega koguo utie kuhura kuga ati ti mwega itie kuoneka ta ki ucio roiga ni mwega ri ona keneo ciikete tondu ni expression ya democracy leo ni njega muno makiria tungikatia tungimioya okay atire mheshimiwa mwenje ni tondu gwatuika ni gukuo thairi milioni 15 na ndoria ni kira irarenda ni tondu na wakiri roiga atiriri kaundu gaka no kambiririe nuthu ta ya Kenya ona ni ndire na mwihoko na president William Ruto then kuma guguthia urathau riu ri itana kinya hatha-ini ri ni wega tuota gutariria andu tariu UDA riria twathire tugika speaker tukimuhe ahote kuga no majority no minority ri nigetha we ni Kenya kwanza ri na gutwika kwa bunge yao ni kindu taigana ria 70 Azimio akiugaga ni igana ria 50 uguo thutha wa hau ri kuria bunge manjirie guthie tariu arora ta ODM na abunge kindu 80 hena mugwanja monire mathie wathi mwena wa Wiper hena eri monire acio ni monire ke mathie mwena ucio wathi kwe Jubilee kau ni kuru biu ati biro turi andu eri no nyona ata turi ana kana atano hari angi mago makirite hau no hari aingi ni mathire no guo niguo urona namba ici ciari cia 170 igakinya kindu riu hakuwe magana meri to wete bunge cio Jubilee 25 ogere ari 170 batie kinya magana meri kiundu kiu ni kiu gitumite Raila akona riu ri tutihothira bunge no na bunge no ri ore gukwiraga ni agite ginya democracy ona riria maraugite ni makurehe gite giki kia leader of opposition ri ni twaugite akorwo gikureho na ngoro theru ri na mwitikire giki giti mutiragithondeka gikoragwo ni president nowe ura control ya mundu uyu arikaga ri tare umuthe hegete twaheirwo Azimio ni haha mwenjerona kia deputy whip ni maregire nakio riu nio aingi riu mena deputy whip eri riu marahatoria tutiahotirie gukinyia namba na mena ginya gitikiria tukiagire gututeithia kuruta wira ucio wa gubanga bunge mena ginya whip wani riu moire whip ito no awipaga mwena wao tuke ithe tokinya turi otwo ciro cio igoti orone riri tigutuire tucira wa igoti-ini tuuga ati ni shadow cabinet uria ngoigua murata akwa kiuga hari aya magatuthurira ginya shadow cabinet nikio ndirakwira democracy ni kiundu kiria kirathi na mbere bururi uyu ni kiundu tutari tuona na andu bururi uyu gwatini munene muno tondu ona riria kwari guhindi iyo ya mbere mundu ni angiahekereire riu acio ni opposition ona mari andu 30 reke maikare hau tugage ni ari opposition kiria kiratumara ira riu augerekio wetha inisi uruya tuhana tucokete matuku mako igiuterwo kana ni aria tucokete tutie twakorwo tondu na hindi ya Nyayo ri ni akigucagia bunge ya kuma mwena uri ungiri ndo amagucagia hitukia ya hamware kicokai mwena wanyu aya maroya makaigana guku thutha onko yoria nyumba na guku mwena uyu Raila aroya signature ici tondu riu ni aronire riri uguo ndagutariria haha gutire democracy riu iri thiini wa bururi uyu wothe akona ureke ahuthire katiba eno gucoka hari muingi njira ya kweheria munene haha Raila ndarageria kweheria munene kindu tungita impeachment tondu yo ni process ingi
na no nginya huthere bunge no ndugakoro bunge no akoro maundu ma finance o niguo mahana ri ekweheria munene matigukiria nginya aria matigarite na nĩ ũrakeiguire ũcoro ũrĩa araugire kũrĩ andũ marahĩngĩcirwo hau arĩa bunge nĩ magũragwo ũcio nĩ nyonete nĩ magũragwo koguo ũrĩa Raila arageria gwĩka rĩ nĩ gwetha njĩra ya to delegitimize. I think that's the right term. Ti kweheria no nĩ kuga rĩrĩ thirikari ĩno ũguo ĩreka rĩ maũndũ maya ĩreka rĩ maundu maya rĩ ti mega no gikorwo nuthu ya Kenya nĩ magũkorwo rĩngĩ makikinya toguo akiria roiga na makorwo makihota kũngania thairi cia andũ acio marenda ti gũkiuga andũ aingĩ matigũkorwo mena mwĩhoko na thirikari na nĩguo tũreka ũguo nĩguo Raila arenda kuonania atĩrĩrĩ nĩ thirikari ĩno arenda kuonia na ũmenye rĩrĩ ũroya thaini ta ici rĩ ũmenye ona mabũrũri ma nja nĩ maroya nĩgetha kũgeria kuonia thirikari rĩ maũndũ maya mũreka rĩ maundu maya twageririe gucira haria bipartisan makire mai riu tuona reke tumuonie haha hena andũ milioni cigana ũna aria marauga atiriri ni muratuhinyiriria o thirikari ireka ri ti wega na riu gũgĩkinya hau signature ta ici ciũnganio ikinyie namba o ĩrĩa ikinyia no twage gũkinyia 15 no na ikinyio milioni tondu na warora munene agithurio na milioni 7 ona ikinyia 7 yo ni kumuonia ni urona kwina andũ aingĩ muno aria mararega ohoro oria thirikari ino iratwarithia bururi uyu ed game gukorwo iki mweshimo mugo ni tondu no igwa ni mwagirwo kiene riu tugarwo tondu ukire thirikari kana wina Kenya uthuritwo na Kenya Kwanza na ni kwa milioni thairi ta icio milioni 7 10 15 then ikaimurita muthe kana ni atia muikare metha-ini uria kuriri aya civilization icio ciko verify onu na ABC ndirathondeka turageririe guikara thi bipartisan amweje mararuga iguru marauga matikwenda hora bipartisan na maundu macio mangi so you know is a process, is a step by step na baba no ginyetikire twari na githurano last year na agishindwo na tugithie Supreme Court na Supreme Court ikiruru ekiuga William Ruto was validly elected as the president of the Republic of this Kenya. And I'm very surprised wakiri haha akiuga ati toginya turumirire katiba no tuhuthire gwicira nicio metaga extra legal extra legal means cia kugeria kwe justify na maundu macio mangi but no njurie mheshimiwa mweje na wakiri mari opposition let us use the available means. Let us use our constitution. Kuna available means mheshimiwa ate nikunyite mateka kuna means issue. Let us use the constitution. We can use parliament. Ninyite to mateka. Na hichi ni marahuthira judiciary, ni maratwarire bill igoti-ini tondu omutata no opposition. No minority, that is a fact. So all these are some of the avenues that we can use and it has been proven that our judiciary is very independent. Kuguru mwihokoro wa Kenya we judiciary ni nduri thini wa bunge kana kuguru ti judiciary ndauga atiriri we judiciary ni uri legislature ni uri parliament uri national assembly uri senate na bado uri executive na geri horo wa parliament ndari horo nginya horo wa minority na mweje ni oi ni kuri hende to converge ni kuri hende hoka our might unite when we are fighting for Kenyans. Tariu ni kuri mundu ragirirwo kuhitukia ngawa SRC na rathuritwo na executive ai na miaka 70 turoga there are very many Kenyans who have not reached the retirement age who can do a better job and unanimously when the Labour Committee mara hile issue of bunge we rejected it right now in a bipartisan approach the Committee for Energy they have been tasked na bill ya hiro ni MP wa Kenya Kwanza wetagwo Jane Kagiri women rep wa Laikipia how we can lower the electricity costs in this country. Now it was referred to the Committee for Energy and we are going to see action. Tayari bunge na tugeikara committee mweje ni oi tugeikara andu Azimio tugeikara andu Kenya Kwanza that committee tayari nimetete IPPs independent power producers naenda kumenya who are the owners we want those PPAs power purchasing agreements to be renegotiated afresh and they have been tasked that by August 15th or 17th
magiro kurehe report uria tugwikurukia thogora wa thitima bururi-ini uyu witu wa Kenya. The most important agikorwo muna whip eri muhesimi wari ni mwihoko wa Kenya ukorwo ari kutonga twiga reke ngwire horo wa whip uhoro wa whip mwenja arario go tondu aragirirwo gutuika whip etagwo atia mutumia wa kuria women rep former women rep wa kuria wito Murang'a eherio mwenje no aragirirwo kuoya giti kiriku niko igwa mwenja kirehe issue haha no speaker the speaker ruled akiuga the bunge nirumagirira igoti ringiuga undu and that is our tradition neturumagirira igoti ringi no ture issue to maina kiumo ni hari ciro twaritwo kuria igoti-ini kuria Kiambu na mwenje ni oi na speaker akiuga ciro cio atuika determined ore gatuo then he will be able to rule ni kurehe kihoto mwena whip eri mwena wa thirikari Asha Sabina is a deputy minority whip agikore mwana opposition no deputy minority whip by the virtue kiama kia Jubilee officially gitirige katia kiuma mwena wa wetagwo mwena wa Azimio adosha kuzimia mako kwa officially Kenya Kwanza and those are the things that akina Mweje as a lawyer they can take to court mauge hidi officially makaruga moke mwena wa Kenya Kwanza then they can say she's not supposed to be the deputy minority whip. Matiuka PG kuria kiria tondu kuna mucemanio gajirika kuona mheshimiwa no moke no moke as a friends of Kenya Kwanza no moke tarata Kenya Kwanza but the ruling ya speaker yali whether ina problem ya tondu I think the Azimio had communicated mwejagirwo kwa giti kiu but the speaker was tied na no speaker is a senior lawyer mweje na wakili ane moyo augire we ni tied ni judicial process the same way Kenya Kwanza tureriro tutikabe ko implement Finance Act 2023 tutamu implement no that is a different issue no drama kutawe iguru mheshimiwa no gukirora kiruta withholding tax ile andu marera go after 5 days utiri mundu wandikirwo demand letter ni KRA because we are still using the previous Finance Act of 2022 because this country believes in the rule of law na niko turera baba athi igoti-ini the same way igoti ria rurire Uhuru kiria William Samoei Ruto no president that is the way aya bwana kihumo wakinya be gutunya karwa kidogo na nigetha twambe twikirie na nigetha tugicokereria gunengereria mwaro utwarithie na mbere na tukorwo tukiurania kiriri tondu igoti muthenya muthenya uri akorwo rigi extend stay order ya uhoro wigi Finance Act gukorwo kiruta wira na then the twayo ne kuga ringi hihi kungituo undu maundu matone mawona kamena thina maandamano ne meguthira kana gugwikira atia okay tuipa tukirie na nigetha tugicokereria tukorwo tugitiri handereti Orerorera Kameme TV. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. It's the Premier League.
all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *43# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makine ni twagicokereria ni gutira turatira ni ndagika ta 20 uguo tukorwo tukiwita hwaini na tukundu undu tumagwo Kenya. Okay. Na twacokereria na nigetha tutirihe ndereti itu na tuma hari wakiri iguru rigie gitumi kiria gitumite Raila Odinga akorwo akiumira vara na ta uria mwecimu mwenja korirwo kigweta undu wa mbere ni uhoro wigie cost of living na area muno makire maratirikiria uhoro wigie finance act ya gukorwo kiruta wira then igoti ringi gituguo riratwarikana kuringana uria maundu maikarite ri kuna murugo matikihorere mageterere igoti tondu ninge Jumatano maiga guguthie bara tuguthie atia. Bwana Kihumo reke tuge bururi ndotongoragio na njira imwe bururi twa mwena umwe tabanga na ono guo turaigua ati is the rule of law to nginya giko kihoto ungika ti kuiganu no nginya andu mone ni ureka riki ni urarutithia wira na watho ni ngwenda kugweta haria muheshimiwa oiga ati sovereignty ya Kenya ikoregwo ina andu thini wa democracy ya Kenya ati ultimately mundu uria wina hinya na wanjiko ucio ikuria barabara-ini na kiria ekite no ku donate party imwe ya hinya ucio akadonate imwe kwi parliament iria ngi akahe executive iria ngi akahe judiciary no ni alisavite hinya wake ta wanjiko na muikia wa kura koguo ndungiuga ati no nginya agacoka katiba-ini akoiga haha wahitio gathio kamwira ati ni bunge ira hitukirie weterere bunge gikatia ikahitukio koguo riu ni horo na Raila Odinga akiuga no nginya wanjiko mugambo wake wiguike na ni tukugwetete itumicio njoke njuge nayo ino gwitwo finance bill ni ngionire ni kirugamirio na ngwiciria ni kuonania igoti ritingirugamia kindu na wakiri ni njui ni kunyita mukono gwi kindu tugaga merit of the case kwamba wathomwo ciro cio wothe utwaritwo hihi hena undu wi thiini waguo ngona watho ucio ona werekeire guteanirio nikio rona riu ugithi tondu o warorwo ukoneka hena merit thiini wa watho uriku wa watho-ini ucio rega ungiamba kurora ta riu imwe ya grounds ni ati housing ni nyamu ina gray areas ni kufatara consultation between the county government and the national government tondu national uria functions iganitio ni watho ni katiba ni ati housing policy ithini wa thirikari housing policy wakiria hau thirikari ri na guoko kungi ngihutio horo ukonie nyumba nayo county government kakindu gitagwo the housing uhoro wa house na ngwicia kiu ni githungu ndio kana wakirie kundeithia housing ni kuga uhoro wa ku provide housing gwaka kunengera kwarukit na ni ukuona county government hau heika they husigirwo tondu cirito si consultanu it is in consultation agikorwo function iyo thiini wa gatagati kaya naya na iyo ni ground imwe very strong ya kuga ati bill ni fault
na ndigwiciria igoti no reke amend iragwo ni cokio igeke atia igagithondekwo ro ringi no gutingikihutukio sections koguo ni ndirona for sure no ne hena confusion igukorwo ihoto ni ukuona taru biru yo ona yekiritwo budget ni itari hituki ukona hari na guoko kwari thutha tondu budget yathomirwo biru itari zaine na ne ya budget etohoro aki the housing fund iri kuma mwena-ini ucio ukona uhoro wa kuhituka hari na guoko kwari behind kuigaga ati biru no nginya yeke atia no nginya riki hituka tondu ngikimikira budget-ini na ndurikitie gwika atia na ndikiri irakihitukio koguo ni hari na anticipation ya undu ucio wa kuga na tondu ngi mebangite iguru rigie uria magukorwo makiruta wira na kigina kiria marabatara ndukuona tewe gukorwo ri njira imwe ya kuhotomia mirutire ya wira no kinyaniria wa ciraniro iria merire ya Kenya. Well, gwiciria ciraniro icio na horo wa kuhotomia ndikuona ta ona biru ngiteanirio kwina thina tondu thirikari ndo ikoretwo kifunction ona mbere mbeca icio itariha mbeca icio itariho kiria mangiko magika na meteithie ni kunyihanyihia muhuthirire wa mbeca iria cieho tondu ukuona immediately thirikari yoka no guo kwanjiririe kugia na thina wa mbeca tondu muhuthirire naguo nwekire atia no wacenjirie muhuthirire ukinenanehio ni ukuona kwina wabici ndaigwe irahuthira 8 million o muthenya cia kugurira andu cai wa compare na ria yari o mbere koguo kiria giekire ni ati mbeca cirio ho iria ciarogotagwo no muhuthirire wa mbeca icio ugicutio ro rimwe tondu agenda ya iho ni ati mbeca ni muhuthirire wa iguru muno ihinda-ini riri. Then muheshimiwa tondu wewe wa Nairobi na tukendire ni ugire ule Nairobi enwe rurite na uria ringi maundu marituhite na niturona mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere na Raila Odinga nigo muthenya wa Jumatano ni oke no gwakorwo kwina andu barabara kana agacoka bara niturona mirurungano ya Friday uria yakorirwo igithie na andu tandatu ni makuite kumana na mirurungano iyo irateithia kana guteithia naki wa mbere thina uria twina guo Nairobi na rimwe ona andu maimira ni twina thina wa over policing rimwe ni twina thirikari twina borithi irenda handu wa kurora yukiwire andu aya akorwo ni muguthi maandamano ri mukigere haha muthio murikitie umothe ni wonire Raila ni aingirire town hatari muthigari na kwanya thigari cioka ni cioka igathukia maundu maya ma maandamano undu uria munene tukwenda turore haha ni ati muingi thiini wa katiba itu ni itikirite maundu maya urona Raila Odinga agitindika na muno Raila Odinga areta andu moimire signature maonganie signature mahote kwariria thirikari kwira thirikari maundu maria me thiini wa muno thiini wa nginya finance bill no ri mena thina uhoro to uyu wa cost of living twari na kindu getagwo subsidies na riria thirikari yaugire ihi tutikwenda fuel subsidy tukuhe andu fertilizer iyo ni gutuma bei ya mutu ithie guku Nairobi ni wanjuri uhoro wa Nairobi ithui Nairobi tutire munyaka tondu guku Nairobi mundu no ararire we kuria gicagire ni ukuingira mugunda ona kwene tuwe mbembe hau ndio mkigwa guku Nairobi ri mundu no agigia kuria umuthi uyu nyuma na mubunge ndikumugweta no nyuma mubunge wa Nairobi athira hari ciana ciana ithatu cia muci umwe mathie thukuru ri tondu rimwe guku thukuru twina feeding program ya iho na mwana ni akure irio na ciringi kibao githeri kana ukiria me ukiria riu ciana ici ithatu ri mamba kurehe thani imwe makarianira mari atatu thani ici igiriri makuwe mainukie mucie magure mboga barianire na family uguo niguo kuhana Nairobi eno thaici niyo mothe no ngwire haria gwakwa constituency ndi andu maukaga hau mundu ni muhundu ao arenda ugia kuria kiria ngiona ainukie mucie kiu nikio kiratuma andu moimire nikio kiratuma guku Nairobi Raila ararugama ageta andu makoimira ndagika imwe tondu andu ane magire mawira ni matirahota kugura mitu subsidy iria ciariho ni cieheririo mawira maria twari namo maria thirikari yarehete thutha wa covid kindu twetaga kazi mtaani yathondeketwo nigetha riri
Andu aya urona mari guku maraimira maandamano ri mahote kuona kuruta wira na mundu ainukie magana mana maya o magana mana ma 40 mahote ku mundu ena magana mana ma 40 ndangiaga mutu ndangiaga maguta ndangiaga mboga cia kuria wiki iyo indo icio riria thirikari ino yokire keheria indo ici ciothe makiuga riu ni tukurehe tariu mauga ino horo wa housing ri ni getha na kimone wira riu ri ino housing ri ona turi tukanire tondu wariri ni affordable housing ri kana mawira muraetha haha tukatukaniro tukariguo na riu kuria gwa Embakasi West andu agwa Embakasi West marenda title kuria ona tutiyo ni kumangiuka gwa kama nyumba ba manyumba no mathire make na guku Murang'a oku Nairobi ni kuyurite na kuria nyumba irakuo ri ndi gwabangirwo ona thirikari ino itari raingira ni kurakagwo OPS ucio we ugwitwo hinga ri ni o hari wa Uhuru no we wiho koguo ni wega muno nie no nyende kuhoya thirikari ona ithuĩ tũrĩ ambunge ya Nairobi tũrĩ ambunge ya mwena wa Azimio tutikenaga muno tukiona muingi ukiumira kuria bara no nĩ tũretikira to turona riu uyu muingi twamagiria twari kuria Kamukunji twarugamite hau tuonaga andu aya maratu tungiamerire hau riu twari haha turikiria haha ona ithuĩ nĩ mangiatũrĩire kuria tondu no andu aya nĩ arakaru na andu nĩ arakaru na nĩ wega muno thirikari itikire andu nĩ arakaru gutire hindi kuri kuimira muingi tori andu maraimite muthenya wa Friday na nĩ ukuona ona muthenya wa oke akorwo thirikari ndĩgũkorwo yetikira reke twaranirie maundu na tutikahenie muingi tondu hindi yo maugire riu ni bipartisan twetana reke twarie akiuga riu andu aya metana bipartisan ri muingi ni ukurakara riu na riria magetana ari andu matikaimira riu ni hindi marokire aingi na kurage nginya maandamano nginya central lama ndo no mauge guthe kurari nginya ko Nyandarua nturonire kionie na andu koguo kiundu giki ti kiundu twagiriirwo gukuona president ahuthi undu uyu ni wega thirikari ikare imenye andu ni arakaru andu ni ahutu na muno muno guku Nairobi na urban centers mataoni kuria mataoni nginya icagi-ini andu ni ahutu andu ni arakaru Mwesimo wa Edwin ni tondu thirikari ni koretwo ikiruta mirugamo meritu muno makiria yegamaine na mirurugano na tari muthenya wa muthenya igwa nginya minister wa utiri wa thiini akiaria no camba muno iguru na mikana iguru rigie mirurugano cirari ku andu atandatu ni marakorirwo tatandatu guo na no ko ni maukiongerereka na andu ingi muno makiria marathukangiria indo ciao andu ingi maratigwo na nguraro njuru then thirikari nĩ ĩbĩrĩte ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mĩtũrĩre ya Kenya hamwe na indo ciao nĩ tondũ tũrona maũndũ marathi macenjetie na Raila nĩ thireti oro yothe harĩ thirikari gwĩciria ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ bill tũrageria kũrehe kũrĩa mbunge ĩrarehwo nĩ mheshimiwa wa kũrĩa mbere wĩtagwo Geoffrey Ruku ya kuga atĩ onokorwo wĩna right cia kũdemonstrate kana cia kũpicket your rights ciagĩrĩirwo gũkinya certain limit itiagĩrĩirwo gũkorwo ciki-affect mũndũ ũcio ũngĩ and that is what has been happening atĩ mũndũ aroka kũdemonstrate arakaraga ikihiga akaringa biashara ya mũndũ fulani gĩcicio gĩgaitĩka kana ona ngari cia andũ cigathũkangio kana ona mbathi cia andũ cigacinwo na biashara cikarũgama so we have brought a bill is a private member bill na I can assure you if you Kenya kwanza na uginya tume support where do you draw the line maina kihumo tugweterera nginya ri mweshimiwa tondu tutingetera bill wethie na mbere kana orire karika haria thino ri amwenye moka na wakiri haha maugaga mundu ena right yake na andu ni arakaru no arakara warakara marakara ndo wagiro gukinya limit fulani ndoke guthukia ngari ya maina kihumo ndoke kucina biashara ya mundu ona we murakaru tondu this country we have to continue but most important maina kihumo budget ya Kenya kwanza irambiririe 1st July umuthi mweri cigana ni mweri 10 we are 9 days to our budget turageragia ku implement budget ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Jubilee na handshake ya Raila Odinga and you start seeing the difference thaici tondu thaici we have allocated 630 billion magana matandatu mathate githomo-ini because the only way we can achieve shared prosperity in this country kana kindu kinege kiota kuikara hizi mwana wa mwenje na mwana
wa mutumia ucio kana muthuri ucio wekore mathioya ni githomo na no uguo we have allocated 630 billion now only 27.4% of the budget. This has never happened again. We budget it is the biggest, almost 3.679 trillion. Besha cia HELB cia ruto a university tunaciongerere kuma billion 15 tunashindwa na 30 billion. Aya billion 25 botige goire maira tondu ndega tigano nikurekia ndwarekia ndio mweshimiwa horo wigi ugitiri wa Kenya reke tucoke hau horo wigi ugitiri wa Kenya ni tondu turoiyo horo wigi mirurungano ni etonwo Wednesday koro kwina mirurungano andu ni kuri andu aria marakuire kuri andu maratuthukangirio indo thirikari na iro kuro ikuithio murigo ni firite Kenya ni horo wigi kumagitira. No, tariu maina bill yo because either andu a Kenya kwanza we believe in the rule of law. Na nikio ona waziri akiaria kana president igereka deputy president nitumenyaga no nginya tugere through parliament tondu ithu tuhetwo kiria hinya ucio ni na mwenje to try and tugerie kuweka ati hakorwo na distinction. For instance nitugite ati muborithi wire boya inspector negeri ko arrest agiona mundu ni athuki indo cia mundu. These are some of the things that we need to do. Todo katiba na wakilini moi haha akiriere it gives just a blanket picketing ni right yaku maundu macio mage and we have allocated enough money for security also no gikorwo thirikari eno ya William Samoei Ruto nera silence the guns kana mishiga nera horire kuria Baringo na Rift Valley na kuria kungi kuria gukoragwo na mikoreno ona maandamano matingiturema. And I can tell you mheshimiwa mwenye ni horo wa kazi mtaani no president yaronire hado anake na iretu guthi magitugutaga ati kuria farafara kado arekirire bilioni 250 maguthondeka farafara 250 billion in the budget gutire gwekirwo mbeca ta icio koguo anake na maratugutaga thaici maraka farafara cia kera ta kuria mathioya mareka farafara cia maramu na iria ingi ciraronchwo cia arami nicio maraka turona hado batinde magituguta mitaro na matugutaga umuthi nyekie kamera rucio turona kaba mathi make farafara niguo andu arimi iria arimi a macani arimi a kahua arimi a waru arimi a makadamia arimi a makorofia makahota kuumiria indo. So we have alternatives. Na no nyende twina tai tuikare tumwire ore tureka and even this housing I know maybe Bakasi niko ihuru no kuria mathio tukiuka tu affordable housing na andu makirwo we don't have a problem. Okay eza mathio ya aya tareke tukinyikire tonde ndega taithano wakiri watho ugite ati horo wigie mirurungano na ni tondu tuguguritie mweshimiwa Edwin uhoro wigie no wagiri gukorwo gikuithio murigo iguru rigie maundu hindi ya mahitana hindi ya mirurungano iria koretwo igithii na mbere tondu gwetano ungi Jumatano na no igotore mweshimiwa mwenjeuga kugega kaundu ga gutuma maundu magaruruke no gwakuruta na Raila ni asisitiza muthenya wa umuthi aiga no gukaumirwo bwana kihumo ni wega gwitikira na atongoria twitikire ati Kenya ni eheire katiba ira yugite we the people ni ithuĩ twehe katiba ĩyo ni undu witu na njarwa iria iguka na giuka he gitumi kiria giatumire yuke yari ya kweheria wathani utangiurio kiuria wa kuigio teru na kugurirwo kuna details ta icio ikirwo picketing uhoro wa mirurungano ni mitikirie ni undu mwiciririe muno na nie ta wakiri no theke ngigwa kwi muheshimiwa ungeheta kurehe kaundu bunge ga ku amend constitution ndio kana uranyita to constitution yugite watho wothe ona urio wikuo ungihingicana na katiba ni null and void ni zero kogo no joria hi mutongoria ungihota dio ni uriku ungirehe ungite mahinda make kurehe biru thiini wa bunge openere ire kuga ati kuri mit maundu maria mekite atia me thiini wa katiba kogo no njuge biru yo de kona utheri wa muthenya ucio tondu already gakorwo ikioppose katiba ya ikono kuriku joke njuge ni agreement kan contract ya thirikari na muraya ati ni ndikuheaga security ucio ni undu mwandike ati cardinal duty ya thirikari ni kuheana security utehe muraya ona kabe kwandikira riu mundu muthigari we mwenyewe nigethe akurorage na koguo ni wira wayo kurora indo iria ci thiini
wa matuka mandu thiini wa hindi ria mirurungano ikuo no kama hura mahiga borithi maumira makahurwo na mahiga ni andu aria tamararwo gutigirira to ni ukuona tari mururungano to muthe nduma na thigari ni wa thayu reke tuge ndungiheana itumi cia kugaga ati kurairwo tondu hihi he mundu umwe uri utari utangigweteka ritwa urahurire gwaku na mundu wothe uthukiirio kindu thiini wa nduka giceria no hari primary thirikari ya kumira ni ukundiha tondu we niwe twandikanire nawe undore ugitire koguo riu ona ngena indo ni cia thukio thiini wa mururungano ndungithi kuria mundu utari muhe wira ucio wa gukurora na no njuge ni wega ni rore ta murare mo kana ta Raila Odinga na mwena wa mungethaniro marare mo ni control andu aria mareyumiria thiini wa mirurungano well ti jukumu ya Raila control andu ucio ni ndai na ona ngitira ukimwira a control andu yes no tuciitaga state apparatus agi control nake na thigari ci moko-ini ma uri uragiria mirurungano iriku koguo ni wega kuga mugambo wa Raila umwe tu uria angiaccusirwo ni kuga umirai na mukaiya matuka mandu ndie ndaigua arugamite akuiga ndamwita mururungano Moi Avenue na o mundu akaingira nduka ya mundu imena kiratu ndie ndaigua guo angiuga guo no tukimuria ciuria no angikorwo oigaga umirai no gukogwe na thayu hinya wake wakinya hau. Okay, thank you. No go makire toro mahiro tikota guthie na mbere no mweshemu mwenje tukiinikireria then he mundu uroria kana ndo maroria what next rure what next ni atia kwagirwo kurwo gikwo then mutongoria wa bururi ndegwa no kumathara mathira andu guku no mirurungano tirathira mbere acha mutongoria wa bururi ingo ciothe maundu maya makoragwo ndio ni kiakoragwo acerete nakoragwo ari ndikika Raila ngwiciria ni akimuticaga kidogo guku Nairobi no muno ri twina magoti tondu bunge ni yaremirwo kugitira muingi koguo twina magoti na ungiona cira ucio thiite hari ukinyite na ni urona nginya thaici ona kwina andu thiini wa thirikari mararakario muno ni magoti maya no ni tuhote kuonania na riria twari bunge ni twageragia kumera riri he maundu ha thiini wa finance bill maguthukia ohoro uyu uria kuhana ni ati igoti ringi rugamia finance bill tukuhuthira finance bill riyo thirikari no ikungania magoti na niguo twendaga reke twikare haria turi na muno andu moimira muthenya wa Wednesday kindu kiria turenda ni thayu thiini wa bururi uyu na no tuhote kuonaniria ta thirikari mwena wa opposition andu no marie no maundu maya tungikinya handu wone mundu mwe ni athani arega ni arehura githuri ni ona tugukoretwo kuhana hau niho tukinyite riu gwakinya handu andu maratinda maigite riu nyita Raila no nginya nyitwo Raila atinda taoni umuthi tona andu maguga ucio ndumunyite na riu ungimunyite nawe ni urakemenya bururi uri ugukihana no ngirikireria ni toko nikio akimemagia thirikari uguro nake ni nake Raila ri uyu Raila no ri umwe ni atikire Nyayo Kibaki Uhuru riu aya matire marathoma korona mete Uhuru mauri mundu uyu ri no koti handshake tugwika atia nake no mere maundu meri matatu mahote no muno tumenye tutiraririria ohoro wa Raila no mutongoria ta tongoria riangi muno yagitwo to muthi ni na ri akinyite no ona magethani handshake mutu no ikuruka maguta ni maikuruka haha mundu uria turaririria ni ohoro wa cost of na ni uratumire andu moimire uguo kone Raila uretha agitiri hau gutire mundu ngirathire ona ithu tutingithio uru ithu turamwira haha ni muingi turarwira tu ni twi uri andu mararia kuria ground koguo ngirikia reke njire andu Embakasi West tukirio hamwe ajue ni maranjuragia basari ndina phase 2 riria ngaheana riu ni hindi andu mararekereirie indo cia CDF koguo ngwiciria ni ngugibanga onoko ti mweri ucio ungi na mabara no tugugithondeka na no tukugeria gukuria bururi uyu ona twina mathina maya na hoye mundu o hari ari ageria kwinyitira na hoere bururi uyu tondu bururi uyu twina magerio maingi muno na mathina maria meho ni maingi muno na mahoere andu aya atongoria aya a UDA tondu rimwe ni nyonaga ta mariganirwo ni hasara thikũ ici ni ndoraga hasara aya ni mariganirwo ni hasara ona wheelbarrow iria mari nayo mamikirire bendera ya munene makimiambatia aria State House riu gutire hasara ugikinyira bendera iria matikariganirwo ni hasara tamara thank you mwashimwe tukiinikireria what next gwiciria uguo ngugite ni tuheo time
Now our budget ĩrambĩrĩirie 1st July na for the first time thirikari ĩno yandĩkire 35,000 teachers gũthire kũigwĩka ũguo oina kĩhumo, and in the new budget we turandĩka another 20,000 teachers interns a public service commission to replace the aging civil servants twandĩkire ngirinya thaici in the new budget turandĩka ngirinyanya na reke njuge hĩndĩ ya maandamano muthenya wa saba president Arija wa bũrũri akĩmathĩra Kenya deputy president Rigathi wa Gachagua twari nake Kericho tukĩarĩria ũhoro wa macani tondũ ithuĩ tũtirĩ na wĩra wa maandamano kura ciaikirio mweri August 9th August 2022 gũtirĩ cigire chaikagia kura and they know ona mwenje nĩoĩ ona wakiri haya nĩoĩ kura twathire tũgĩikia tũkĩmaka ũguo na ũhoro wothe wa gwĩkĩra nginya thaburia kĩongo thaici andũ kũrĩa gwitũ nĩ kũgetha maragetha mbembe na kũrĩa gwitũ barabara nĩ cirakwo thitima nĩ cirekĩrwo basarĩ nĩ tũraheana rĩu mbeca thirikari nĩ ĩrarekereirie cia NGCDF gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca thaici mwenje nacio mũgwe nacio andũ maheo andũ kũrĩa mathiĩ maheo mawĩra na ambunge Azimio if they are genuine na ndĩrenda kuga reke njuge baina kĩhumo ambunge Azimio ngĩkome genuine handũ gũthiĩ makĩhenia baba rũciũ nĩ mathiĩ othe marĩke marũa marizaini nĩguo bunge hingo tũcoke gĩthurano wakiri second ĩmwe ĩranduma mararitha niĩ no ndĩmerie mararie thayũ njoke ngĩrute witũ kũrĩ atongoria na thirikari mamenye nĩ amũrĩke rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa andũ makiraga na nĩ mekũrio ciũria na ciũria nditũ mebange kũrio ciũria icio. Thank you nĩ wega mũno makĩria na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra tabarĩra nditimũrano mahinda mehĩkĩte kũhĩka tumo ũtukũ ndũtumagwo Kenya ona ndũrĩ watumwo nguo na ndugagwo ũhoro twarie rũciũ kwa hinya wa nyene Ngai njega. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh? Hata afadhali tuichome. Takuangusha hapa hivi saa hii.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Gima ni tupike.